Tabarĩra-inĩ ya kiumia gĩkĩ ya Kenyo na Kenyo tuthiĩte nginya itũra rĩa Njabini kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa tũcemanĩtie na Hannah Wangari ũrĩa ũtuĩte itua rĩa kũruta wĩra wa cibarua kumana na mathĩna marĩa mamũkũrĩire maitho, mothe magĩbatara ciringi nĩguo kũmanina. Ndutaira wa cibarua ohadona na nĩ thĩna tondũ rĩngĩ nĩ gũthiĩ wage wĩra ũcio ũkona ciana ciarĩgathiĩ gũkorwo ciana ciararĩra rĩmwe rũciinĩ ũcio ũkaga gwetha gĩbarua ningĩ tena ndĩ nyumba ndĩrĩte mĩeri 3 kwanja rĩu andũ nĩ akenegena mũno ngarigwo ngũmwĩra atĩa na ndina handũ ingĩhota gũthiĩ tondũ nĩ gũkombora ngomborete nayo cukuru nĩ na basi nene ya cukuru rĩgwo kinya Januari ciana gũciĩka atĩa tondũ haka ndĩngĩria cukuru thaa ici kwanja he ũngĩ wathi grade 6 na ndina mbeca kũmarĩhĩra cukuru. Kwĩragwo kũrĩ gũkia gũtirĩ ngware ĩrĩ mbico na kagũrũ karĩ ime gakĩrĩte karĩ mũhu. Thimũ ici nĩcio iheaga Hannah Wangari hinya wa gwĩtũma na kũgeria rĩngĩ o mũthenya. Tukagĩra thinacara cia rũcinĩ wakorwo ũkinyĩte haha thinacara cia rũcinĩ nĩgetha mũndũ ũkwendaga andũ wĩra tene agoka kamoya magathiĩ mũgũnda. Tũheagwo wĩra wa kũrĩma kwenja waru ũguo na kũmĩenja kinya mboga. Hannah Wangari aratũtarĩria atĩ kĩrĩa thũkũmaga thutha wa kũrĩma mĩgũnda-inĩ yene gĩtiganaga na koguo thutha wake kũrĩkia mĩhang'o ya kũrĩma athiaga ibanda-inĩ gũkerera andũ nyeni narĩ one cia kwĩmbaimbia kĩondo gĩake. Ndũngĩhotaga kũigana mabataro makwa rĩngĩ nĩ nyũmba rĩngĩ nĩ ciana ndathomithia ciana ndĩika nĩ cukuru rĩu ndaumĩra mũgũnda rĩ ngona mbeca iria citanjigana mabataro ma gwakwa mũciĩ ngetha tũnyeni handũ gabanda-inĩ ngambia gũkerera andũ hwaĩ-inĩ. Magera rĩngĩ na guoko ũguo nĩ ciringi 10. Na ota mawĩra marĩa mangĩ wĩra ũyũ nĩ ũrĩ ihĩnga ciaguo. Nĩguo weta ũcio wa mũgũnda ũcio mũndũ agũtunya ya kũrĩha mbia nuthu cikaga kũigana wakorwo na mathĩna maingĩ yani. Rĩu rĩngĩ tũthiaga rĩngĩ wakorwo season ya mbura rĩngĩ tũgathiĩ gwĩka wĩra hau rwekaga gũkĩa tũgacoka mũciĩ rĩngĩ ndũna kũhe ciana ũkagĩa na hinya ũkahinyĩrĩrĩka mũno. Mũndũ abidwa kinya rĩngĩ gĩbũrũ kĩu kauna tũkũ tũnini gakahenga ngaendia gũkũ mĩkawa-inĩ. Na kuma haha kinya gũthiĩ kinya gĩbũrũ mũtitũ ũcio nĩ kilomita 15 rĩu kinya ũkaga wĩ mũnogu no hũire matika maribu magũkue rĩu kinya kũrĩa ũkumĩte. No na kũrĩ ũguo Hannah aratwĩra atĩ ndarĩ akua ngoro na nĩ mwĩtĩkia atĩ wĩra nĩ wĩra na gũtirĩ wĩra na kawĩra bata nĩ mũtu. Wajirumeta wa Al-Hakim, Inooro TV.